Nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Wega TV. Tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ndereti ĩgemaine ũteti na ũtongoria, tũgĩkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Gilbert Gĩtacũ nĩ ngatho, Charles Lwanga Ogato, asante sana, Alexis Wambũgũ, Sam Hong, asante sana, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Buela, Elijah Mwangi kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kinangop, Naomi Mwangi wa Narok, Sir John Mũkoragwo Elementaito wa kũrĩa Naikuru, Rastus Mwene Limuru, na mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Franklin arĩ kũndũ gwĩtagwo Garissa. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. No tũgũthiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri ciaku na tũrakũria kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria. President Uhuru Muigai wa Kenyatta, president wa kana wa bũrũri wa Kenya, abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ retire ĩ kana abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũtungata ta mũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Twarĩrie na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa gwa Facebook Wega TV KE. Namba itũ nĩ 0719 767 767. Tũgĩcokeria tũkugĩte tũkũrania ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public participation, na ndaigua nĩ mwakinyirie ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ ambunge, na ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ mũmbunge wa kũrĩa Gĩthũngũri, Mũthoni wa Mũcomba, Gathoni wa Mũcomba. Na tũkwĩhoka ona ambunge arĩa angĩ nĩ megũtiga kwarĩria na gũkũ nja, tũgakĩigua magĩkinyia motion kũrĩa thĩinĩ wa bunge. No rĩu tũranie kĩũria kĩa public participation. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ kana mĩario ĩno ĩgathirĩra kũrĩa, keki ĩrĩa ĩkagaĩrwo kũrĩa boardroom na ũhoro ũkorwo ũgĩthira? One of the things that are supposed to do, ũngĩrora chapter 1 ya constitution, yugaga all the power belongs to the people. Public participation in governance is not an option. Ndauga atĩa na gĩthũngũ kĩu kĩnini? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũhinya wothe ũkoragwo wĩna mũingĩ, na nĩkĩo heagwo democratic right ya kwandĩka andũ arĩa mekũmũtongoria after every 5 years, kuma president nginya MCA. Koguo na no mena hinya wa gũtunyana, na ona mangĩigua nĩ manogio. Nĩguo njĩraga andũ, andũ monaga matiũĩ atĩ nginya no marecord MCA wao angĩkorwo nĩ amanogia, na marogote signatures na macoke mahũthĩre njĩra iria ciĩkĩrĩtwo kĩwatho, na no ma recall any elected leader before the 5 years, o arĩa mamũthurire. Koguo hinya wothe ũkoragwo na mũingĩ, na public participation kana uge wa mũingĩ in anything governance ti option, nĩ a necessity. Nĩ harĩa matarĩ mamenya na gũkoragwo na mbeca nyingĩ ikoragwo ihetwo public participation. Ta rĩu ona mĩario-inĩ ĩyo no nginya kũrĩkorwo kwĩna mbeca ciĩkĩrĩtwo ho in terms of millions for public, nĩgetha andũ makinyĩrwo na maheane mawoni mao na mekĩre public input. Koguo andũ metĩkĩre gũtuĩka enlightened, mũingĩ wa Kenya, no tũtiendagwo tũkinyĩrwo nĩ that information, atĩ nginya rĩrĩa ũkuona counties igĩka public participation, wonaga andũ matinda hau na matinagũrĩrwo cai kana maĩ, yet wathiĩ kũrora mathabu-inĩ ma bunge ya Kiambu County kana any county assembly, ũgũkora mbeca iria ihetwo cikuo cia public participation is a lot, even the executive. Na nĩkĩo mena mũndũ, ta rĩu ũngĩrora na Kiambu director, nĩ kũrĩ directorate ĩtagwo ya public participation, and it is given a lot of money, tondũ gũtirĩ ũndũ wa executive kana ona nĩ kwenda gwaka kabarabara ta rĩu kau ga gwitũ Karia Riũki ndaria ũhoro wako, kagĩrĩirwo nĩ gwakwo mũingĩ ũtaheanĩte mawoni na ũtetĩkĩrĩtie na makabu. Ah, nĩ hega. Na nĩkĩo twĩ haha, nĩgetha tũkamaririkanagia atĩ we wĩna hinya mũno makĩria wa gũcenjia ũndũ wothe ũngĩkorwo ũkĩenda gũcenjia. Haya, hena ũndũ ũngĩ tũkugĩte nĩ tũkũhutia wĩgamaine na president wa kana wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ndereti ĩkoretwo kuo na ĩhiũhĩtie ngwatĩro mũno Ngwatĩro. makĩria, tondũ mũndũ ũgwĩtwo president kũratuĩka nĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ retire, tondũ nĩ arĩkirie gwathana mĩaka 10, na nĩ ũkĩũĩ kũringana na katiba ya bũrũri president abatiĩ gũkorwo agĩathana mĩaka 10 kũringana na katiba ĩrĩa twahĩtũkirie mwaka wa 2010. Na rĩu kũragĩtuĩka rĩu nĩ ihinda rĩake rĩa gũkorwo akĩinũka, no president ndamũcũthĩria gũtuĩka ndakĩrĩ arakĩaria na ciugo ciake, no arĩ ona bata mũno wa gũthiĩ na mbere gũtongoria hihi kĩũteti kana gũkorwo thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũranie kĩũria kĩnene, nĩ akoretwo agĩkuruhanio na ũhoro wĩgũmaine na Azimio na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ waririkana mbere ya gĩthurano, ona ica ikuhĩ hĩndĩ ya mathiko ma CS wa gĩthomo, mũndũ wĩtwo Professor George Mangoha, nĩ akorirwo akĩruta ndũmĩrĩri ĩgĩmaine na gũkorwo atĩ baba nĩwe mũtongoria wakwa. Ndũmĩrĩri ĩno ĩratũtũma ĩratwĩra atĩa, na hihi ũũ nĩ kuga atĩa angĩkorwo katiba ĩrauga nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtigana na ũteti, hegũcoka hathiĩ atĩa hihi, bwana Njoroge? One, that is a personal decision for him to make. Nĩ ndĩraigua andũ angĩ makĩmũcompare na the former presidents. Wa mbere, Uhuru mĩaka arĩ ona mĩnini. Gũkĩra the former presidents, tondũ ũngĩrora mũndũ ta Moi aumire na 70 something, 79 years. Warora mũndũ ta Kibaki araumire e mũkũrũ. Koguo Uhuru arĩ o hanene, but that is not an excuse. Kĩwatho rĩ, nĩ aumire obici na nĩgetha kũringana, tondũ kwĩ mawatho maingĩ mũno andũ matamenyaga. Kwĩ watho wathondekirwo wĩtagwo Presidential Retirement Benefits Act nĩ mbunge, na nĩ ngwĩrire twauma he katiba tũthiaga kwĩ Act of Parliament, na nĩ ahetwo privileges nyingĩ mũno like the former head of state. No ngĩrora watho ũcio, article 6 ĩrauga maũndũ marĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ĩkaheana nginya time frame na nĩgetha athiĩ na mbere ku enjoy the privileges we mwenyewe, ndagĩrĩirwo gũkĩria mĩeri 6 e mũtongoria wa kĩama ĩnĩ kũringana na watho. Thutha wa gĩthurano. Thutha wa gĩthurano. Tũkĩrĩ mweri wa kanana. Nĩwe ũkũ make that decision, tondũ no agĩkorwo ndakĩrĩ na bata wa benefits cia imwe cia mbeca, no maũndũ mau mangĩ mothe megũtigwo marĩ o ũguo. Security yake, the security detail, ngari iria agĩrĩirwo nĩ gũcenjagĩrio, not unless the president feels that he has done anything against the law, maũndũ mau egũkorwo akĩ-enjoy. No politically ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e active after 6 months, na nĩ watho. Aya. Ti kũguess. However, he has a personal decision to make. Two, there is a discussion ĩrathiĩ na mbere gwitũ Gĩkũyũ-inĩ, ũhoro wa kingpin na no kingpin. Mũthĩgi, atĩ tondũ nĩ aneirwo mathaga ma ũtongoria, rĩu abatiĩ kũnengera ũ, tondũ gũtingĩtuĩka he mũndũ ũngĩ wambarario ũyũ Ngũria atarĩ ngũria araneana andũ mathaga. Aitũ kĩũria kĩhũthũ, kingpin wa Kalenjin no? Matwarĩrie kũgera namba ya 0 7 19. Kingpin wa 7 Baruria 6 7. No? Kingpin wa Maathai no? That is not here nor there. It's not a discussion that we should even be having. Wa mbere, the most senior politician that we have is one Rigathi Gachagua. Whether we like him or we don't like him, he's the senior most politician for now, active politician. Tũngiuga politician tũgũkorwo tũkĩhenania, because fortunately kana unfortunately, hinya ũrĩa wĩna Uhuru politically tiguo wĩna Rigathi wa Gachagua. Koguo tũngĩanjia kũrania ũguo ĩ, but andũ arĩa maraumia tio, those are billionaires, they are Karen brothers. No, tiga Uhuru ndagĩikaraga Karen na ikaraga State House hau hangĩ, koguo nĩonaga State House every day. No nĩ andũ mena hinya maiganainie kĩmbeca, no rĩu andũ arĩa tũgũkorwo tũkĩumia. Ũndũ wa kerĩ, our unity as a nation, Kikuyu nation, is Mount Kenya is very paramount, na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhakana gĩko. Twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa tũgũ reconcile all our leaders, we talk with one voice, nĩgetha tũgĩthiĩ gũcaria gĩkabũ-inĩ harĩa, tũgũthiĩ na mũgambo ũcio. Ũmwe. But kingpin discussion should never. Ona rĩu ũkoraga nginya athuri akũrũ maikarĩte handũ makĩdiscuss atĩ nũ wĩna hinya kwĩ Rigathi na Uhuru. That should be not their discussion in the first place, as far as Njoroge is concerned. Twarĩrĩrie maũndũ marĩa megũtũteithia. Ndauga the senior most, ithuothe twagĩrĩirwo gũkorwo arĩ behind Rigathi wa Gachagua, tondũ nĩwe mena thirikari, na kĩondo gĩa thirikari gĩkĩgaywo, mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũgaĩra kĩondo, tondũ nĩwe wĩ in the negotiating table na his boss, nĩ Rigathi wa Gachagua. Twambe tũteithie andũ aitũ matige gũbutwo mawĩra, tondũ no gũbutwo marabutwo mawĩra makĩheagwo kĩrĩa iria ingĩ, mbeca igatũrĩra, ikauma gwitũ igathiĩ na kũu kũngĩ. Aya, ona tukiugaga hihi no ũkorwo tũtirenda kũmenya no ũkorwo mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, he kĩndũ wagweta kĩgemaine na unity. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, kuma rĩrĩa akorirwo akĩhĩtithio, ona mbere ya ahĩtithĩtio, tondũ ndagĩciragia ona tũtingĩtara ma mbere ya ahĩtithĩtio, tondũ twagĩciragia no ũteti, na hĩndĩ ya ũteti gũtirĩ ũndũ mũndũ atangiuga, no na thutha wa kwĩhĩtithio agatuĩka mũtongoria, tũkoretwo tũkĩona agĩikĩria mĩario President Mũhuru wĩra. Haha naho atĩa? Tondũ ngucanio ĩno ndũgwĩciria, tondũ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta, wa kana wa bũrũri wa Kenya, ona tũkiugaga ndarĩ na hihi ũnene ũcio ihinda rĩrĩ, no arĩ na uge mũnene mũno makĩria, tondũ mũndũ wanatuĩka president arĩ ona kĩmumu kĩa andũ kĩramũrũmĩrĩra. Haha naho tũgwĩka atĩa nĩgetha Mount Kenya ĩcokanĩrĩre, aya mararũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru makorwo me hamwe na aya marakorwo makĩrũmĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua? Na no heana example njega mũno makĩria, bwana Njoroge, ya ndũrĩrĩ iria ingĩ ũrĩa cikoragwo cikĩgucania mbere ya ũteti. No ta rĩu ta thaa ici, for example, na a good example nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Ũhoro ũcio nĩ wakirire. Tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhoro ũyũ ũthire thĩinĩ wa Mount Kenya? Actually, even to shock you, Gideon emũhe wĩra wa birioni kadha kũruta thĩinĩ wa thirikari ĩno. Ũhoro wa thitima. Oh, yes, and it is in public domain. No ithuĩ ũgakora tũrarũa ithuĩ enyewe. Andũ arĩa megũthiĩ haha Northlands nĩ Mũgĩkũyũ agathiĩ akaiya tondũ nĩguo marenda. No he hĩndĩ ĩgũkinya twaingĩra kana ithuĩ ta atongoria arĩa me gũkũ thĩ nĩ tũkwanjia a revolution ya kũthiĩ against atongoria aitũ a Gĩkũyũ. Nĩ waheana example njega. Our deputy president warũgama, our majority leader, who is now the second most senior politician in our region, Kimani wa Ichung'wa, nĩ maikĩria Uhuru mĩario mũno. Politically matingĩmũmatch. Ona matirĩ handũ mangĩonana. The political wave ĩrĩa ĩna Uhuru na the political muscle, gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩkinyĩra thĩinĩ wa Gĩkũyũ. However, tũranindi tũtirenda those kũgucania ũguo ndakorwo ndakwĩra. Tũrenda twaranĩrie, no tũtũikanĩrie mĩario nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtuĩke rwa kũguna na kũtaha thĩinĩ wa thirikari ĩno. Tũtirĩ na thirikari igĩrĩ, gũtirĩ thirikari ya Uhuru. Twĩna thirikari ya Rigathi wa Gachagua na President Uhuru, President William Samoei Ruto. Na noho tũngĩtahia. Aya. Nĩ tũtahie ho. Nĩ tweherie maũndũ maya mangĩ, nĩ tũikare thĩ twaranĩrie ta atongoria. I can tell you, Uhuru no ũnachĩte na no ũmentĩte andũ acio. Kimani Ichung'wa, mũmbunge hete gĩtĩo mũno tondũ nake ena ũgĩ wĩ igũrũ mũno and he's a performer, tondũ mũndũ nĩ aroragwo na performance yake. For the 10 years he has done extremely well in Kikuyu na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũ-assume. Nĩ aheirwo kanya ga gũserve ta chair wa budget mĩaka 8 nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo nĩ amamentĩte in a way, onokorwo nĩ mathire makĩhĩtania politically rĩ, nĩ mekĩte atĩa, nĩ amamentĩte tondũ rĩu nake kũrĩ andũ matarĩ bunjo. Ta rĩu ndũngĩkora Uhuru agĩcokanĩria na mũndũ. Rarely you will hear him talk to anyone, no maita maingĩ ciĩko ciake nĩcio cionekaga ta hinyĩrĩria andũ na andũ acio makoragwo makirĩte, matimenyekaga wega atĩ ũragũtha mũndũ ndaragũcokeria. Nĩ ũrigagwo nĩkĩ areciria, no rĩngĩ nĩ ũtongoria kana ũgĩkorwo agĩciarĩtwo ũguo. So nĩ tũikare thĩ twaranĩrie rũrĩrĩ rwitũ rũ benefit. Aya, bwana Njoroge, na tũranie atĩrĩrĩ, haha kũgũthwo agakira, nĩ arakirĩte ihinda rĩnene mũno makĩria, nginya hagĩkinya handũ agĩthiĩ nginya kũrĩa Kĩrĩrĩcua, kũrĩa akorire gũkoretwo kwĩna ngucanio ya no ũbatiĩ gũkorwo e mwandĩki wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No rĩu nginya rĩu ndaigua irima rĩrĩ kana mwatũkorwo twanenehete makĩria, tondũ rĩu we nĩwe mũnene wa kĩama gĩkĩ, no rĩu mwahũ wa kanini nĩ ũmũikĩtie nja. Kĩũria kĩnene mũno makĩria, tũkoretwo tũkĩigua ndũmĩrĩri, na njũĩ wanamĩigua thĩinĩ wa ũteti, ona gũtuĩke ĩtũmĩkaga very negatively, atĩ ciama cikoragwo ci cia mũndũ binafsi kana he mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtongoria kĩama. No ngaigua mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta taikĩtio kando na mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chege, kũringana na mũhũ wa kanini, nĩwe rĩu wakorwo akĩrũgamĩra kĩama gĩkĩ haha. Naho atĩa, nĩkĩ kĩrathiĩ thĩinĩ wa meciria ma mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta ihinda ta rĩrĩ hihi? Very unfortunate, tondũ gũtirĩ njugire nĩ kũrĩ watho na watho wagĩrĩirwo kũhũthĩrwo, no Kenya tũtihũthĩraga watho. One, nĩgetha kĩama gĩcenjie kana Jubilee, ũngĩrora constitution yao, nĩgetha ĩcenjie any leadership position, magĩrĩirwo gwĩtana kĩndũ gĩtagwo NDC, National Delegates Conference, na nĩo magĩrĩirwo kũ ratify the leadership na gũthura andũ angĩ. Unfortunately, kĩama kĩa Jubilee gĩathana mĩaka 5, no na mbere ĩyo TNA na kĩama gĩetagwo URP arĩa magĩbomete coalition a post agreement coalition, matirĩ meka ciama, matiĩkĩte ithurano grassroot. Nginya andũ arĩa me grassroot ti andũ ona ta rĩu ũngĩũria mũndũ kĩama gĩa Gĩthũngũri constituency chair wa Jubilee rĩu, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Koguo makoretwo magĩka maũndũ against watho na gwĩka maũndũ against. Rĩu nĩkĩo ũrona nginya ndagĩka ya mũico. It is very unfortunate. President witũ, the former president, auma kũheo ngerenwa Ethiopia nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ mĩario na kũnyitithania andũ, mwacoka mwamũrehe ma Kĩrĩrĩcua athiĩ akarĩrĩria ũhoro wa kanini na Kĩoni. Na Kĩoni. Na Kĩoni. It is very unfortunate. Even as him, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩigua agĩconoka akiuma an international platform from being a president ũrakoretwo successful. Agacoka agaheo duty nene mũno thĩinĩ wa Africa, akaheo ngerenwa. Akauma kũheo ngerenwa, wiki ĩno ĩngĩ mũkamũroria gĩkĩrĩrĩcua. Honestly, that is very unfortunate. Na ndiretĩkia o ũrĩa ngũkwĩrĩte, ta rĩu ona arutwo tũrareherwo Sabina, who is a nominated member of parliament by the same party. Ũmũthĩ ũyũ kĩwatho, Jubilee ĩ kĩama ĩ kũndũ gwĩtagwo Azimio Coalition. That's a fact, tondũ nĩ magĩire na kĩndũ gĩtagwo post election agreement na kĩama gĩkĩ, na kĩwatho matiagĩrĩirwo kuma. The same thing ndĩreraga andũ angĩ handũ tũrarĩ. Ũngĩarorire the coalition partners iria ciarĩ kuo, Kenya Kwanza na Azimio, as a matter of fact, and you can even quote me na ũrore na Azimio nĩyo ĩna mbunge arĩa aingĩ, nĩyo yaingĩririe mbunge arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge, the National Assembly. Don't talk about Senate, the National Assembly. Ũndũ wa mbere president ekire, na nĩkĩo kwandirĩire nginya gũthurwo majority leader, tondũ kwarĩ na gũcokanĩria, okire rĩu akĩingĩria andũ aya angĩ, akĩoya ciama ciarĩ Azimio, agĩcirehe mwena wa thirikari against watho. Ũngĩrora kĩama ta UDM, ũrore kĩama ta PA, ciothe ciarĩ initially ciarĩ Azimio. Azimio, ĩĩ. Na independent aingĩ akĩhota gũkorwo nĩ ahota kũmaguna, makĩingĩra mwena wa thirikari. And that is how they survived. No ĩyo ĩtagwo nĩ kũgeria gũ survive, tondũ president nĩ angĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. In fact, ndũngĩra nĩ thirikari ĩna minority side, no gũtwara kĩrĩa ndereti cia thirikari. So he did the right thing. However, that doesn't mean that tũkĩagĩrĩirwo kuna watho. What will happen, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnjũria. Uhuru atuĩka nĩwe mwene kĩama na nĩwe kĩrĩa rĩ, kana mwaho wake wahota rĩ, tondũ nĩ etanĩte ADC as the party leader. Kwanja reke tũthiĩ kahora. Tũranie atĩrĩrĩ, NDC ĩno tũrauga nĩ ĩbatiĩ gwĩtanwo rĩ, ĩbatiĩ gwĩtanwo nũ? Tondũ president kũratuĩka nĩ etanĩte president, former president, mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ. Aya marakanja marauga nĩ mekũheana yao. Andũ aya maretwo national delegates a kĩama mabatiĩ gũkorwo magĩtwo nũ, na hihi magathiĩ mũcemanio ũrĩkũ, na wa mũndũ gwĩtwo Uhuru kana ũyũ ũngĩ ũrathondekwo nĩ akanini? One, kĩama kĩa NDC kana the National Delegates Conference ĩtanagwo nĩ party leader, na mũndũ ũrĩa wandĩkaga marũa nĩ secretary general wa kĩama. Rĩu rĩ, Kanini, unfortunately, hĩndĩ ĩyo ya kĩrĩrĩcua, we mwenyewe nĩ acknowledgire na kanua gake, and you will get those clips, I can even share with you. Nĩ acknowledgire na kanua gake atĩ party leader wao nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. That gives him the authority, tondũ nĩwe party leader from the different camps icio cierĩ irabicana. Nĩwe party leader, koguo nĩwe wĩna rũtha rwa gwĩtana NDC. Kanini Kega stands to lose mena Wanjiru wa Chege, because Wanjiru nĩ nominated, nake ER nominated nĩ Jubilee, which was a Jubilee position. They stand to lose more than Uhuru Muigai Kenyatta stands to lose. The only thing that can happen to Uhuru Kenyatta is losing his party leader position. They will lose positions. Na rĩu very unfortunate, na nĩkĩo ndakwĩra tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikanĩria. Twagĩrĩirwo gũikara thĩ twaranĩrie, nĩgetha ona andũ aya aitũ, tondũ mate positions icio, no ithuĩ tũgũthiĩ na mbere gũcaba, tondũ ta rĩu gĩtĩ kĩa Kanini Kĩega kĩngĩgĩthiĩ North Eastern rĩ, twateithĩka nakĩ? Nĩguo. Aya, tũranie atĩrĩrĩ, hena ka In terms of representation, gĩtĩ gĩa Sabina gĩkĩheanwo Mombatha rĩ, ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ gũte tũgũte? Nĩ Ithuĩ ti gũte. Gũte. Aya, tũranie atĩrĩrĩ, he kiugo kĩngĩ ndaigua gĩkĩingĩrio haha kĩretwo neki. Neki nayo ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Tondũ ndaigua tarĩ ho maragucania atĩ anga president, former president akorirwo agĩcemania na andũ arĩa marũgamĩtio wĩra, andũ anini matakinyĩtie threshold. Ithuĩ nĩ ithuĩ anga twĩna andũ arĩa aingĩ a neki, ngaigua hihi ta ĩna hinya mũingĩ. Wĩra wa neki ĩkoragwo hihi ũrĩ kũ? Neki nĩ governing council thĩinĩ wa kĩama, na ndĩrĩ na hinya gũkĩra NDC structural wise, eh. Ndauga andũ ona neki ĩyo ĩthuragwo nĩ delegates, koguo andũ arĩa mena hinya mũingĩ piũ piũ nĩ the delegates, na nĩkĩo rĩmwe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ta rĩu ona ũngĩrora ona UDA, nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ mareka ithurano, yet they are calling themselves a national party. Ithurano cia kuma kũrĩa grassroots, such that mũndũ akĩaria ũhoro wa UDA, mũmemba nĩ ethurĩire mũndũ wa kũmũrepresent kuma haha thĩ thĩinĩ wa kĩama, nĩgetha interest ciake irorwo. Unfortunately, nginya UDA ona ndiraigua ta marakĩanĩra ithurano anytime soon. Koguo thĩna witũ nĩ kwaga structures. Twatuĩkire kĩama, ciama ciothe ibomagwo ĩ ndaraca ya gũkĩria andũ. Gĩthurano gĩathira, ũhoro ũcio ũkariganĩra. Na nĩkĩo ũkoraga ta rĩu Jubilee ĩgĩbomwo, I remember very well our deputy president then, Ruto, augire nĩ kĩama gĩa gĩbũrũri na gĩa kũhũra ũkabira. No mathurwo, 3 months wrangles thĩinĩ wa Jubilee kĩanjia, and we have killed rĩu kĩama ona kĩrĩa tũra discuss thaa ici nĩ kĩama kĩhanĩte ta gĩgĩkuũ, tondũ gĩtirĩ structures, gĩtirĩ atongoria, gĩtirĩ kũrĩa kĩrorete. No nĩkĩo tweragwo nĩ kĩega. Tũkĩrĩ na UDA. Will we see UDA in 2027? Aya, na tũranie atĩrĩrĩ, tũkĩũranagia cia UDA, reke tũcoke thutha o hanini nĩgetha tũtarĩrie mwĩrori kahora. Nĩ kwarĩ na kĩama gĩtagwo KANU gĩkĩrũgamia president na akĩrũgama. Nĩ kwarĩ na kĩama gĩtagwo PNU, nĩ ngũririkana gĩkĩrũgamia president na Na akĩrũgama. gĩkahota. Na rĩu gĩkĩ nĩ Jubilee, nakĩo kĩrorete ũkorwo gĩgĩitĩka. Hihi ĩno nĩyo history ya ciama, na hihi nĩ gũkorwo ĩgĩcokera nginya hau ũrauga ha kĩndũ gĩtagwo UDA, ũkorwo atĩ mekũrũgamia hihi president rita rĩrĩ na rĩa kerĩ, hihi macoke gĩkorwo gĩgĩkua? UDA nĩ magĩire na Kenya Kwanza na nĩ makĩrĩ na coalition partners. In fact, I remember, ona ti kũ remember, it is in the recent past, Simba Malala aheo gĩtĩ, arenda ciama ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza coalition if all their parties ma form one unit, UDA. UDA. Na nĩ discussion ĩrehete warĩ mwarĩ. Should we kill the parties for the second time? I don't think so. In fact rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo na ciama nyingĩ nĩgetha tũkorwo na kĩrĩa, tũkorwo na democracy ĩrĩa yarehagwo. Tigacoke kwĩ one party state. It is very unfortunate if you can't go there. However, ũguo uga, ndakwĩra rĩu ciama cia Kenya na thuti thuti na ũhoro wa kumĩra kumĩra na thuraku thuraku ciũkaga o mwaka wa gĩthurano. Tũgacoka tũkoraga kĩama, tondũ gũtirĩ kĩama ona kĩmwe kĩrutaga wĩra. Individuals nĩo marutaga wĩra. Nĩguo. Haya, he kaũndũ wa gwĩta kega mũno makĩria ka ũhoro wa ciama gũfold cikaingĩra. Nĩ ngũririkana mũndũ gwĩtwo Moses Kuria nĩwe warĩ wa mbere gũkorwo agĩkũnja kĩama gĩake na agĩikia kũrĩa kwa UDA. Mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ wĩtagwo Omboko Malemba, Milemba, nĩ athurwo gũkorwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Emuhaya, na nĩ athurwo gũkorwo secretary general wa kĩama kĩa ANC. Na thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake arauga atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩama gĩtingĩkũnjwo, gĩgũthiĩ na mbere kwĩ popularize thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya. Kĩama ta Jubilee, tũtikĩũĩ ũrĩa fate yakĩo gũkorwo kũhana atĩa, no kwĩna ciama ingĩ tũrona cigĩka ũguo, na mũno makĩria ndathikĩrĩria ngaigua tarĩ ciama cia Mount Kenya. Hihi kwĩna kĩama tũngiuga nĩ kũrĩ kĩama kĩa Mount Kenya ihinda rĩrĩ, na Mount Kenya ĩrorete kũ ĩtarĩ na kĩama? Tũtirĩ na ũrĩa ngwĩrire. Mount Kenya, thĩna witũ ũkoragwo na nĩ kũhũrithanio tondũ wa ũingĩ witũ. Gũtirĩ president ona ũmwe ũngĩhota gu stand against a united Mount Kenya. Na Kenya tũhũthĩraga watho mũru mũno wa divide and rule. Nĩgetha ahote gwathana, no nginya nyambe ngũthe andũ aya mũtwe. And that is why you are finding mbara ici cia no kingpin wa Mount Kenya na ikatuĩka fueled mũno rĩ, nĩ cia kwamba gũtũhũrithania ithuĩ, na nĩ tũkwendwo tũcanũke ũguo nĩgetha tũteithĩke. Ta rĩu he hĩndĩ Mwangi Kĩonjorĩ manyitanĩte na Martha Karua na Moses Kuria na Kabogo, tondũ othe mena ciama ta party leaders, na makiuga nĩ megũtũrehera kĩama kĩmwe. What happened? O mũndũ acokire agĩthiĩ njĩra yake. And you think that is by default kana nĩ ũndũ wabangirwo? Tũtangĩnyitana na ũmũthĩ ũyũ rĩu ndore kamera ĩrĩa njarĩrie Mount Kenya, it is the high time tũrĩ strategize muonere witũ wa maũndũ or we perish. O ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga, andũ akwa moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Na ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. If we don't have that discussion na leaders aitũ metĩkĩre kũrũeheria mĩrũgamo yao na personal interest, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtũkĩrĩte nao ikoragwo ciĩ personal interest, atĩ Uhuru ingĩnyitana nake nĩ ngũte popularity yakwa ndĩ majority leader, kana nĩ ngũte popularity yakwa ndĩ deputy president. Those should not be the discussion right now. Andũ nĩ maige their personal interest, makorwo na interest nene ya mũingĩ. In fact, tũngĩnyitana, Nĩguo na thirikari ĩkũhota gũtwarĩria na nĩgetha twarie as one pact. That is what we are seeking from our leaders. Tũramathaitha, na ona makĩrega gwĩka guo, nĩ tũkwanjĩrĩria kũingĩra macinani na twĩre andũ aitũ atĩ nĩ tũkwenda tũnyitane. Na nĩho kuona a new crop of generation leaders, generational leaders, tũrorete handũ. Na Ngai atũhe hinya, tondũ Ngai nĩwe mũtũhei hinya na nĩ atũhete ũmenyo, na tũtigwĩtua tũtiũĩ, no tũkũnyitithania mũingĩ. Aya, nĩ hega. Tũkĩrĩkĩria, tũranie kĩũria gĩkĩ. Ndacoka harĩa ha kĩndũ kĩretwo bipartisan talks, mĩario ya kũrĩa bunge rĩ, ndaigua ta kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno makĩria kĩrakorwo gĩkĩarĩrio rĩ, nĩ ũhoro wa ciama, thama thama ici cia ciama. Kĩũria kĩa mbere, Jubilee rĩu matirĩ mwena marĩ, tondũ matirarĩ kũrĩa mwena wa mũirĩtu, na matirarĩ rĩu marokĩte mwena ũyũ wa mwanake. Rĩu ningĩ nĩ mararutirwo, koguo matirĩ na mũndũ ũramarũgamĩrĩra. Megũcirĩrwo atĩa matarĩ ho? Kĩũria gĩa kerĩ, ciama ici, angĩkorwo mũndũ gwĩtwo president, the former president, mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ ndona tarĩ ihenya rĩa Kanini na president, angĩkorwo nĩ president ũgũkorwo akĩhota, fate ya mũndũ ũgwĩtwo Kanini nĩ ĩrĩkũ, na fate ya mũndũ ũgwĩtwo Sabina Wanjiru wa Chege nĩ ĩrĩkũ? Waheshimiwa, mahota gũkorwo magĩte iturwa ciao, na na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Sabina akoretwo e handũ haceke mũno makĩria, ũkorwo agĩte nginya gĩturwa gĩake kĩrĩa akorirwo akĩheo kũrĩa thĩinĩ wa bunge, kĩa deputy chief whip, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akĩheo grace period ya thikũ 30 nĩ speaker wa bunge ya bũrũri. Fate ya andũ aya ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Like I told you, we stand to lose, not unless we sit down and talk to each other, other than talking at each other. Na ũrĩa ndakorwo ndakwĩra, my greatest worry nĩ atĩ nĩ tũgũte itĩ igĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, na nĩ representation, na andũ acio marepresentaga ithuĩ. Tũngĩte itĩ icio ningĩ ituĩke we are losing, tũtanamba gũkinya hau rĩ, tũrĩ ona kanya na twĩna window ya andũ aya maikare thĩ maranĩrie na ma resolve their differences in a more cohesive manner. Kanini kega mararutire wĩra mũno na Jeremiah Kioni thĩinĩ wa kĩama, and we saw them. Nĩ mararutĩte wĩra hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na campaign. Nĩkĩ gĩkĩ gĩekĩka atĩ rĩu andũ aya rĩu no maranĩirie at each other handũ ha kwaranĩria nĩgetha tũtika lose? Tio mara lose, it is the people of Mount Kenya who will lose the two seats that we have if we get to a point whereby nĩ tũgũte itĩ icio. Na representation is very important. Ũguo gũkoretwo ndakwĩra, for example, rĩu mũmbunge wa Ruiru gũtuĩka arĩ represent andũ 600,000, it is very unfortunate nginya Kenya ĩrĩa tũrĩ. Ona IEBC takĩmenyaga nĩkĩ mekaga matarĩ magayania that constituency. Of course, tondũ nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa kũgayania constituency, reviewing the boundaries after every 10 years. Constituency ĩyo nĩ nene for the longest. Rĩu koguo tũkwenda tu na nĩ kũmahoya, okorwo nĩ mekwenda tũmaturĩrie, no tũtingĩturia andũ, tũturagĩria Ngai mwene hinya. Tũmathaithe, tigai kwaranĩria, mũikanĩria mĩario, aranĩriai nĩgetha tũtigate, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũte, ti inyuĩ. Kanini nĩ athondekete indo njega, no aikare one nja wa gĩtĩ na aikare wega mũtũrĩre wake wothe. Same thing na maitũ wa county, mũtumia ahete gĩtĩo mũno. Me, I respect personally, I respect Sabina Wanjiru Wachege maximum, both as a leader na gũkorwo nĩ mũndũ mũtumia ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai wa kũhota kũnyitithania andũ. Na maitũ wa county nĩ arutĩte wĩra mwega. Twĩtĩkĩre tu, metĩkĩre maranĩrie. Nĩ hega. Mwerekeri wakwa ndaigua nĩ aria Gĩthũngũ. Ũngĩigua aria Gĩthũngũ, kwĩ ũhoria kamera ici. No nderwo ngũgeithio nĩ mũthuri wĩtwo Marcus Kamau Ngigĩ, wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ, mũndũ gwĩtwo Gilbert Gĩtaco, na andũ aingĩ mũno makĩria manjĩra ngũgeithie, na nĩ wacira wega mũno makĩria, na no tũgũgwetha ithurano ici cia KYO ciathira nĩgetha ũke ũtũtarĩrie mĩtaratara ĩrĩa mũgũkorwo mwĩ nayo. Mbere hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtigĩra ndereti mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtũma ndũmĩrĩri, gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, ona gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera na gũtũcagũra twĩ Wega TV. Ũcio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Fredrick Njoroge. Kana tũingata rĩ, mwerekeri, reke Sekondi ngeithie igĩrĩ tu. Reke ngeithie mũtumia wakwa ndikae kwaga gwa O, gwa gũkoma. Na njoke ngeithie anene akwa KYO, na ngeithie andũ arĩa manyitĩrĩire a Michael Duson na arĩa angĩ kũrĩa macinani. Asanti. Asanti sana. Asante sana. Thank Hau no tũgũtirĩra. Njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, nake ũrĩa ũgũteithagia mwena ũrĩa ũngĩ, gũtwerekeria nĩ mũndũ gwĩtwo Wangarĩ wa Rũkoro. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, nĩ atũtereba wega mũno makĩria. Makĩria na atuongerera nginya ndagĩka cia movie. Nĩ njũĩ andũ nĩ metereire movie mũno makĩria, mũkorwo mũkĩrora movie ya mũthenya wa ũmũthĩ. Fred Chacha na mũndũ ũgwĩtwo Linet Wagacha nĩo makiuma mwena ũyũ wa kamera gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũramũkĩra mbica theru mũno makĩria. Ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ ũrĩa tũthondekeire mbica citũ, editor witũ Mercy Nyambura, njamba ya graphic ĩtagwo Shem Kinyanjui, na management yothe ya Wega TV na mũndũ wothe watigĩrĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watuĩka wa gũkinyanĩra. Tuonane rĩngĩ Ngai enda, ũgĩe na ũtukũ ũihũrĩtwo nĩ mwago. Goodbye and good night.